Ona thutha wa mucirithania wa igoti inene Jesse Lesit kuima gavana Obado bail niguo korwo uthuthuria wa gikuu gia Sharon ugithii na mbere, Obado ndari arakua ngoro itanya-ini riri. Riu arite igoti ari na murimu wa mugongo uria Ougite akoretwo naguo kuma mwaka wa 2013. Kuringana na ihoya riake kuri igoti, Obado Ougite murimu uyu ugiragia arugame ihinda inene kumana na guturwo ni mugongo. Ageikia ihoya riake igoti-ini rucini rwa umuthi, Obado Ougite ndakoretwo akiamukira urigitani ari rumande, uguo akirora makiria na nikio twarirwo thibitari nene ya Kenyatta kwamukira urigitani tariki 29 mweri wa Septemba. Iri ta njira ya kuona igoti wagereri wa kumurekereria na bail, Obado athiite na mbere na kuga ndaigiriirie uthuthuria ona hanini, na ona arekererio ekureka maabitha a borithi mathii na mbere na uthuthuria wao. Agaikio rumande ni igoti, mawakiri a mwena wa thitango maugire ahota kuhuthira giturwa giake kuigirira uthuthuria wa gikuu gia Sharon otieno. Agakinywo igoti-ini ria Milimani Jumatatu tariki 8 mweri uyu wa Oktoba. Arakuruhanio na gikuu kia murutwo wa University ya Rongo Sharon otieno, uria woragirwo na mwiri wake guteo mututu-ini umwe kaunti-ini ya Homa Bay. Agenyitikana na mahitia no orwo ni giturwa giake. Kuringana na gatiba gicunji kia 75, maabitha othe a utungata wa muingi no nginya makorwo na mitugo miagereru mari wobici kana mari nja ya wobici. Matiagirire gukorwo na mitugo iracambithia wobici iria manyitiriire, na kuna watho uyu no gutume moro ni giturwa kiria manyitiriire. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Muriuki wa Mucoki.